Ituura-ini ria Kiambugi wadi-ini ya Gaturi gicigo-ini kia umbunge gia Kiharu kurokire kieha na maithori muciĩ-ini uyu. Mwanake wa muciĩ uyu Francis Karaya kurerikana ekuohereirio muti-ini uyu wa mubariti ni ithe mumuciari na muru wa nyina gugituika mamuhurire nginyagia akua. Na ndaigua mbuni nyumiririo kawaida to ndikiuria gugithiaga ndaumira riu gikinya gwaka mama ri niyo njiguire mundu gwitwo Francis Karaya ati ni akua. Riu nginyagia na hau ni ndi undu ucio ungi wothe toka kuoera haha ndoka nie ndakora Karaya akomete haria emo na ndaigua akuhuragwo ni ithe na muru uretwo Maina. Nie rugamirie uguo ndarigwo muyo muthuri kana kuraga mwanake uyu riu riria ndeciria undu ucio ri ndona atiriri waire bera ndakuraga Karaya seriously tondu Karaya ahurirwo agoia kiongo uguo agoia kiongo ri nie ndora akuhuragwo maguru na muti wa kindu ijithano uguo. Kuringana na aikari a itura riri moe mwikuirwo Elias Kamauta Muhunjia wa miaka mingi ona gutuika ahurukire wira-ini wa utungata mwaka muthiru. Ithuĩ ta ithuĩ mwana wa majestra uyu mujesu wa gikoma haha ri tutinakena na twahinyĩrĩrĩka muno ona tigane cibu ni tugora yeno nyumba ngirithi. Mundu arari murata wakwa na arari customer yakwa biacara ya ndutaga niyo na turakorwo twinake gatagati no ria njigire kiundu giki ri ndauga ni nguka ndahinga biacara yakwa ngiroka nginya guku no ndire ndaigua hiti hindi ri aria mwana no ino niyo ya mbere kuria mwana. Ni giko gitigite aikari na kimako kinene guku aingi magigikumithia na kuga gutire mundu uri rutha rwa kuoya watho moko-ini. Mutumia na niwe wari na mwana ageterera mwana oragwo akiguaga na ndangiuga mbutuke. Riu ekuirwo aya eri nio marethanwo nao amu ni marikitie gwithara. Ni giko kimakitie aikari itura ria Kiambugi na riu kiria gietereirio ni maabitha a borithi gutacukiria ekuirwo aya eri ikinya ihio ria kiwatho. Ngiribotera Inooro TV kuma Kiambugi Gaturi Kiharu kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.